Arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩhũrĩra ndebe arorereirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, mũnini wa President William Ruto arauga ndereti ya BBI ĩrĩa ĩhiũhĩtie ciande cia ateti kuma kũrugũrio kwayo ndĩbatiĩ gũtũmĩka gũthondeka mwatũka gatagatĩ ka Akenya na muoroto wa kũmĩtindĩka nginyagia irebe-inĩ rĩa kura ya mawoni, akiuga ithenya-inĩ rĩu ĩngĩcirĩrwo na ĩiguanĩrwo harĩ na ũhũthũ bũrũri no ũhonokie mbeca iria ibangĩtwo mĩhang'o-inĩ ya kura ya mawoni. Tunauliza wale ambao wanasukuma hii maneno wawache kiburi na wawache lazima na wawache kifua na wawache vishindo. Tunataka kukubaliana jameni, sisi tunajua kwamba huko ndani kuna watu brokers na watu matapeli na wafanyabiashara wanataka kusukuma kupatikane yes and no, wanataka kusukuma twende referendum divisive, ndio wao watumie hiyo nafasi kuiba pesa ya serikali ati wanafanya mambo ya referendum. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kũrĩa Ruto anyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua, ambunge arũmĩrĩri a mwahũ wake nao makiuga kũrĩ maũndũ riboti ĩno ĩtarĩ ĩrathathaũra marahutia Wanjikũ, makĩũria Akenya kũmĩthoma na kũmĩtaũkwo mbere ya gũkinyanĩria matua mao. Kama haiwekwi mambo ya kahawa tutaiangusha. Kama haiwekwi mambo ya majani chai tutaangusha. Kama haiwekwi mambo ya maziwa tutaangusha. Si iko namna hiyo? Ya kitu inaitwa guaranteed minimum returns. Waweke bei ya maziwa hapo ndani, kama ni shilingi 50 kwenda juu. Sasa wanatuambia tu support, tu support nini? Si kwanza walete copies, watutumie bundles, tusome, watupee kama miezi 5, miezi 6 tujisomee ili tujue kama mambo yetu yako nda. Na msidanganywe, safari yetu sio hapa. Sisi safari yetu tunaangalia pale mbele. Mwahu ũyũ wa mũnini wa president ũrĩa ũcokire gũcera kaunti ya Kirinyaga kũhũra njeki ikundi itiganĩte ũrorota thirikari nĩ gũtambũrũkia icoka cia mahinya na kũhinga honge nyamũre cia kũrũmbũiya motungata kũrĩ mũingĩ. We do not want the independence of the judiciary to be interfered with. Let us negotiate. We do not want IEBC that is not independent. We do not want a Senate that is watered down. We do not want to go back on matters of women leadership. Let us agree on taking the country forward, not engaging the reverse gear. Mambo ya kifua waambie waache, na mambo ya vitisho hiyo nasikia wakisema akina Matiang'i Nairobi ati mtatumia polisi na machief na ma-DC kutuuzia BBI na kifua. Leteni hiyo kifua, mtapatana na hawa raia. Kenyans will reject BBI that brings back autocracy, that we shall not accept National Police Service to be operated from office of the president because it's an independent institution. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri arauga riboti ĩno nĩ ĩgũtũngio mĩhĩnga yumanĩte na kwaga wĩiguanĩro wa mathenya marĩa arauga ĩrĩ namo, akiuga ndĩngĩhĩtũkio na mũthingi wa kũguoyohia aikia a kura na atongoria arĩa mataramĩnyita mbaru, kuona ndereti ĩno yathegeirwo na mũthingi wa kũrehe wĩiguano bũrũri-inĩ. Wa mbere nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, BBI ĩno twareherwo rĩ nĩ kanyoni mũthemba ũ, ĩgũtũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Tũtikaiye gũkorwo tũronererio atĩ haha hena nyama no nyama ĩno ũrĩa ũrĩgaya. Nĩ kiumia kĩmwe kuma riboti ĩno kũrugũrio, rĩu kĩrĩa gĩetereirwo arĩ kuona kana mũrango wa nyũmba ĩno ya BBI nĩ mũhingũre nĩguo kwamũkĩra mendekithia na mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere kũheanwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.